tiracoku na ni ugucokereria nyambe ndihe thire wi haha na ndagika imwe ndihe thire wi haha wa Top Care Land Investment gwire ati andu aya mokite thiini wa bururi wa Kenya kuhingia agenda ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na agenda 4 Top Care Land Investment andu aya ari wa partner nao marakuhe rori ngima ya mahiga na meko mejuja Paradise Phase 4 andu aya ari gated community guku marenderia andu mugunda ma uthondekete wega muno makarigiciria rugiri wega muno magekira thitima oho kwina kiatika thaici mathaa 20 kiatika maturite hau na magathondekera mai mega muno magacoka mai makahura jeki na matangi niguo kundu ku mai kou gutire thina wa mayo na manini barabara magaguthondekera wega muno magekira kagoto kega muno na makahara tumahawa twega muno ona tumite twega tathikiriria wako wina ciana ciaku kundu kou gated community mamwakire handu hega muno kuria ciana cianyu ithakagira wega mwakiwa ati ciana cianyu ci handu secure kana ni he handu hathondeketwo wega muno urori ni bia cigana ni 795 na godo na mbeca ciothe tia kumaka ukana 50 woka na 50 ici murihage kahora tathikiriria woka na 100 rimwe ri Top Care marakwira ambiriria gwaka iria material twaguitire ri cia ngiri cia rori imwe na wena ciaku gwita itawambagiriria gwaka uguo ni andu genuine ugiona andu maragwitikiria gwaka umenye andu aya ni andu genuine vio na me Kiambu County na bayo ya thimu tondu me haruirwo nino ni gifugo 7 inyanya imwe gifugo 3 gifugo kenda 0748 103009 mahoria thaici Top Care Land Investment niwe metereire mwananirie nao nigetha wigire ga buroti kega muno riu ndirenda kwamba undu ona atia ndirenda tuigire rwimbo-ini direct tekniko tunengere bona guku tuthie twende twende sasa twende tunakuinulia mikono yetu Bwana, utire tawe kai indi mwe Israeli ituraine ria Samaria kwaigetwa kuingwo ni undu wa murimo wa mango aromeana makionekana marwarite murimo ucio magikionja ya itura kiingo-ini quarantine riria mari kiingo-ini makiuga matigukwirwo au makiambiriria guthii na Ngai akimekira mururumo hindi mwe Israeli ituraine ria Samaria kwaigetwa kuingwo ni undu wa murimo wa mango arumeana makionekana marwarite murimo ucio magikionja itura kiingo-ini quarantine nituracoka ringi na hinya munene muya. We are coming back again with power and anointing. Niturashoka eki na inya munene woima. We are coming back again with power and anointing. Niturashoka eki na inya munene woima. We are coming back again with power and anointing. Turashoka bio, turashoka rege, na ina munene woima. We are coming back again with power and anointing. Ine mareke itoine makiwa matigukwiro, makaberia guthie na Ngai akimekira mururumo. Rĩrĩa mbũtũ ya Syria ĩgwire mũrurumo woima, makĩũrana magĩtiga ũtonga wothe ũrĩa maigĩire. Rĩrĩa marĩ kĩhingo-inĩ makiuga matigũkwĩrwo au, makĩambĩrĩria gũthiĩ na Ngai akĩmekĩra
tu yasiria yegwile moruru moima makemere Tiga utonga wothe uria meri nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and nitũracoka biũ. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Kũrĩa guothe kũhingĩtwo nĩgũkũhingũrwo woima. Biacara iria ciahingĩirwo no ikũriũka rĩngĩ. Mũtikage guoya, mũtikamake woima. Ngai ũrĩa ũtũtongoretie mwena witũ ithuĩ tũtingĩhotwo. Mũtikage guoya, mũtikamake woi woi woi. Ngai ũrĩa ũtũtongoretie mwena witũ ithuĩ tũtingĩhotwo. Mũtikage guoya, mũtikamake woima. Ngai ũrĩa ũtũtongoretie mwena witũ. Nitũracoka biũ, nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woĩ. We are coming back again with power. Nitũracoka rĩngĩ Ngai woĩ. Me back again with power and anointing. Shahingirwe no ikũriũka rĩngĩ. Mũtikage guoya, mũtikamake woĩ. Ngai ũrĩa ũtũtongoretie mwena witũ ithuĩ tũtingĩhotwo. Tũracoka na hinya mũnene mũnene mũno. Coming back again with power. Nitũracoka Ngai, nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Ngai wakwa nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũhoti waku. Ngai wakwa, Ngai wakwa, niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũhoti waku. Ngai wakwa, Ngai wakwa, niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũhoti waku. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra woima.
kuria guothe thiaga guku thi njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho moro na karũhu okuria guothe thiaga okuria guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma kenagia maitho moro na karũhu okuria guothe thiaga okuria guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho moro na karũhu inua mikono yako woi ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra gũkũima nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene inueni mikono ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ma ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũra kumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake nĩtũine ikoro ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra woi ũndũ ũrĩa ũrĩa mũnene wĩ mũnene nĩ gũkũinĩra kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Nilikuwa nimegonjeka Baba, ukaniponya Mungu. Marafiki zangu wakaniacha, nikaachwa peke yangu. Umenishika mkono wewe, umejawa na rehema, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi uikai wetu moi baba baba. kama sio wewe ningekuwa wapi Kama sio wewe kama sio wewe ningekuwa wapi kama sio wewe mama, kama sio wewe ningekuwa wapi umeniponya magonjwa, ningekuwa wapi? Umeniponya magonjwa wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi umetuponya magonjwa baba, umetuinua sana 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 baba sana, woi kai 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 kama umejawa wowo umejawa na rehema na neema tele umejawa umejawa na rehema na neema tele umejawa umejawa na rehema na neema tele umejawa baba umejawa na rehema na neema tele umejawa woi umejawa na rehema na neema tele wewe umejawa na rehema na neema
tele. Magonjwa mengi yamenikumba, ukaniokoa Baba. Marafiki wote wakaniacha, ukanisaidia Baba. Niliachwa na watu wote, nikaachwa peke yangu. Umenishika mkono Baba, umenishika mkono. Oi, oi, oi. Ninakuinulia mikono yangu Baba, umejawa na rehema. Wakenya wanakuinua, hapa Kameme tunakuinua, Kameme tunakuinua, wamama wote wanakuinua. Umewasaidia, umejawa na rehema Baba, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? kama sio wewe, Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? umetupigania vita Baba, Kama sio wewe, ningekuwa wapi nitwakukumia munokaye. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Tunakuinua Baba, nitwakutia muno Baba, umejawa Baba, Umejawa na rehema na neema tele. umejawa Mungu wetu, Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Baba umejawa Baba. Umejawa na rehema na neema. Inueni mikono mkiwa nyumbani. Umejawa na rehema Yeye Baba, yeye ni Mungu wa kweli. Umejawa na rehema na neema tele. Tunakuinulia mikono Bwana, umetupigania vita kubwa. Mungu wetu, kama si wewe Baba, tungekuwa kwa kaburi kweli, lakini umetusaidia Baba. Kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda. Umungu wa yatima Baba, umungu wa wajane Mungu, tunakuinulia mikono yetu Bwana, na kupenda yelelele. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, Nani kama wewe, nakupenda. inueni mikono yenu sauti. Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Utile wakatawe kaileto. Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Tuya moko maito na igolo kaye. Kama wewe Baba, Nakuinua Mungu wangu leo. utile tawe Nani kama wewe, nakupenda. uikaye. Nani kama wewe Baba, Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. tunakuinulia mikono Baba, hakuna kama wewe Mungu. Nani kama wewe, nakupenda Baba, Baba. Umetupigania kwa maadui Baba, oi, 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 oi. Nani kama wewe, nakupenda Mungu wangu. Umepunguza makali ya korona, wagonjwa sasa wamepungua Mungu. Nani kama wewe, nakupenda Baba, Baba. Tutatoa dhabihu zetu, tutakuja kwa kanisa
na sadaka, tukutole ibada za shukrani. Nakupenda Baba. Hapa Kameme TV hatujalala tukiinua mikono, nani kama wewe? Nakupenda Baba, nani kama wewe? Inueni mikono yenu, uikaitoma nitwagotea muno, oya imoko na igulu kaiye, Mungu wangu wewe kai monele, woi kai wito, kama wewe nakupenda, wewe kai boy monene maboy, nagotire kai oketawe, wewe kai monene Baba
Ngai witũ ui mũthemba mwega Ngai nĩtwagwĩtigĩra mũno Ngai ui Ngai witũ mamwathani Baba ui Baba ninagotire Ngai ui nagotire ona magetha matingĩona kondo ui nagotire ui Baba utikoneka thĩ yothe nagotire ũnene wa ita ui nĩtwagũkumia mũno Ngai nagotire ũima nĩtwagwĩtigĩra mũno Ngai nagotire ũima ui Firaũni nĩamenyire ũguo nagotire Ngai nĩtwanĩrĩria mũico biũ wewe Ngai mũnene ma nagotire Ngai wewe Ngai mũnene Ngai mũnene mũno unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oi Ngai wa Israeli nitokoe muno Ngai. Wewe ni Mungu, majina yako ni Mungu. Oi Baba, lekei tuanilila bio, tuanilila bio. Oi Ngai wewe ni Mungu, wewe mutuliza mawimbi wewe ni Mungu, wewe unaponya magonjwa, unaponya magonjwa. Oi Ngai atuaito, wewe ni Mungu, wewe unaponya magonjwa, unaponya magonjwa. Wewe ndiye dawa. Oi Ngai wewe ni Mungu, mutuliza Oi Ngai unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafanya unatoa haufananishwi. Oi Ngai wetu Baba, tuanilei tugeufananishwi. Oi Ngai kundu guothe Ngai niwikaine muno ukamenyekana kundu guothe Ngai wewe wagwĩtigĩrwo mũno Ngai haufananishwi. Mungu wangu haufananishwi Baba, tunakuinulia mikono yetu Bwana, haufananishwi Mungu, haufananishwi haufananishwi
muno ni munene muno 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 Ngai witu hafananishi na kitu kingine Mungu. Hata kama kutatokea vitu ambavyo wewe mwenyewe mnalinganishwa navyo asiwezi kutosha Mungu. Vitu hakukumia muno muno Ngai muno ma utire tawe Ngai vitu hakukumia vitu hakutia tu Ngai vitu ma oi Ngai unaweza Mwokozi, Baba wangu unaweza mambo yote Baba. Mungu wangu magonjwa mengi unayaponya Baba, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu Baba. Unainua walio chini, unaweza woi Baba, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu, wewe waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Nekaitwa nilabia Mungu wakamema kimi kai nitwagwetigala muno Ngai uima waweza maundu maria matahotekekaga maundu mothe tunakuinua waweza wewe Ngai wa matwile twagukubia muno gutire tawe Ngai waweza twakuhurira ruhi waweza Mwokozi, waweza mambo yote, unainua masikini, unaweza unaweza mambo yote, wewe mwaminifu Baba. Unainua walio chini, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Ni wewe Mungu umewaponya watu wako Mungu, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Sasa waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. waweza wewe unaweza mambo, unaweza mambo, Ngai unotumaga mbura yure, Ngai unotumaga riũa rĩare, Ngai unotumaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe ngũmwĩhoka. Ngai unotumaga mbura yure, Ngai unotumaga riũa rĩare, Ngai unotumaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe ndĩhokete.
Korwa ndulihita nyumba, tulihita nyumba, wimwikate wako, tukakwe koroma, tukatikanaliye, usiachilie wewe, usiachilie, tukatigera, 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 tukatigera muno, uima, tukeite, tukolage tuona tuakuma, tukakwe koro, tukakwe koroma, tukatakike koro, Jehova mwena wako, unakorwo milimo nemenge, unakorwo ndire ende nyumba, unakorwo mabena ne maige, ucio niwe nie ndioke. Ngai uria utumaga mbura, Ngai uria utumaga riũa rĩere, Ngai uria utumaga kũgĩe ucio niwe nie ndioke. Ngai uria utumaga, Ngai uria utumaga we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. We wa magegania, we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Nitwagukumia muno, we wa magegania, we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Oye Jehova we wa magegania, we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Nitwagukumia muno Ngai, we wa magegania, we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Oye Jehova we wa magegania, otire tawe Ngai, we wa magegania, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Nitwagukumia muno, we wa magegania, nyandarua yothe raugate, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Laikipia andu maraugate, oye Kaima atumia othe kuu Laikipia, Jehova we wa magegania, maweko maku ni manene. Wathie Mombasa maraugate, oye Kai Mombasa marakwira vandu va Meru maraugate, oye Murume maraugate, mwena wa Naikuru, oye Kai wituma, maweko maku ni manene.
Baralia muno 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 Koko waka meme tibi Oi baba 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 Yes, Jehova wewe magegania maweko maku ni manene. Thank you Charles Wachira na timu yako. Turathimite wega muno. Thank you. Andu me mitambo-ini kinya mathaa maya. Maroiga umarathimite merugurwa metha. Na nĩ ngumo no goci nĩ cia Mwathani. Amen. Taga Gaceri presenter. Akenetio muno muno ni worship. Thank you. Araiga roi wothe. Thank you. Ni uri mutwarite wega. Ona kana kwa mura arajira mwana ake handu. Na thaici ario haria hake ahurukite agikwirorera na kaiga timu yaku muthenya wa muthe ni thaka muno. Thank you. Mena uniform thaka. Na ni maina wega na ni ukoragwo na timu thaka muno Wachira. Thank you mama. Ni ngai. Ni gukopia ngukobagia. We niwe ngobagia. Thank you muno. Asante. Lakini nyambe ndehethire wi haha nigetha ukorwo gitumenyithia uria wonekaga na tuthii uguo tukirikagiriria tabarira ya muthenya wa muthe. Ndihe uhoro wigie Maono Land Limited gwiriria ati Maono Land Limited mena phase 2 na maramitang'arua Premier Gardens na andu ya phase 1 ndiramiendirie o haha phase 2 na weno ni guthire irathiririkira na 50 by 100 marakwenderia mbeca nini muno ciringi 100,000 woka na cash ni 100,000 na ngikorwo ndungihota kuriha mbeca ciothe 100,000 ci hamwe Maono Land Limited marakwira uke na 50,000 woka na 50,000 ici ingi magakwira rihaga kahora tareke ngwire ni kilomita 7 kuma Kinamba town oho ni kilomita 4 kuma Sibiri kana Sibiri hari ogwo town reke ngikwire ni kurigiciro ni mathukuru mugunda uyu marendia ta thukuru etagwo Milango Primary School mugunda uyu no urime na mugunda uyu no wake gwaku wikarage na family tondu ni kundu gwakite na gwakura muno guku ng'arua no hande waru no hande bebe ona no ureithie mahiu makuraga wega muno na ni kilomita nini muno nigetha ukinye Nyahururu town uguo ni kuga mugunda wi town irigiceirio ni town na mugunda uyu ri ofa yayo irathire muthenya wa uguo muthenya wa muthe by the way toro riu muthenya wa muthe no tuge ni mweri 3 uguo ofa ni weno ni irathiririkira na riu wewe wohota gukorwo ni ukugia munyaka ukihinga ofa eno na wabici ciao cikoragwo cihingure oro muthenya ona thaici ni hingure rero thaici ci on uguo ungihura thimu no gukunengereria ni kwina andu mekwamukira na gukuruiro mena wabici Marindi mena wabici kundu gwitagwo Nakuru mena wabici na kundu kuingi tahura na beno ihenya nigetha warani na Maono Land Limited ni gifugo 7 1 8 ona ore na bege ya 0725933308 0725933308 na Maono hena maundu mega muno muthenya wa umuthi inyu mukorwo kuria Mambatha kana inyu mukorwo na Kiama inyu mukorwo na Sako makoiga atiriri kuria Marindi mena mugunda maraneana na offer njega muno na ni eka 5 wonderful haha ni hega muno haha jugure hega muno eka 5